Aikari acio mararegana na itua rĩa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra maĩ warma gwĩkĩra mita icio gũthima ũhũthĩri wa maĩ tondũ nĩo marutire mbeca gwaka mĩtaratara 12 ya maĩ. MCA wa Kabaru Njĩrĩ wa Njĩra akiuga atĩ kĩrĩa kĩa bata mũno kũrĩ mũikari wa itura rĩu nĩ maĩ tondũ o nĩ arĩmi. Na ongerera kuga atĩ gwĩkĩra maĩ thogora nĩ kuonjia aikari acio. Ũrĩa kũrĩa gũtakũrĩhagwo maĩ ona gũkũ atwĩtĩkĩrie tondũ gũkũ ithuĩ tũtinua ma kũnyua nĩ ma gwetha nĩgetha ciana citũ ithome nĩgetha tũgĩe na andũ a degree tũgĩe na university graduates. If you have meter tũngĩkĩra meter tũtingĩteithia. Koguo tũgĩa andũ a Kabaru no meter tũtigwĩkĩra meter. Mũikari ũmwe wa itura rĩu Charles Kirubi augire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũregana na gwĩkĩrwo gwa ithimi icio cia maĩ tondũ nĩo marutire mbeca cia kũrehe maĩ macio mĩciĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũhetwo nĩ mbeca citũ nĩ thithino itũ tũracoka kwenderio kĩ tũrenderio thithino itũ. Mũikari ũngĩ agĩtarĩria ruo rwa gũkinyia maĩ mau mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ ithuĩ tweĩkĩrĩire andũ makanyitana athĩni makendia mĩgũnda yao makendia ng'ombe makendia mbũri arĩa angĩ magathiĩ njaga na itate na atĩa na rĩa mũthia tũkerwo nĩ tũgwĩkĩrwo mita maĩ-inĩ maya tũkarigwo atĩrĩrĩ ciana nĩ tũrerire nĩ ciagire mawĩra icokagwo mĩgũnda ĩno kũrĩma kaboga kau waru ĩyo na arĩa angĩ nĩo magũraga magatwara Nairobi na ikamba-inĩ twagirio kũrĩma rĩ ciana ici igũthiĩ kũ? Mĩhang'o ya kwaranĩria na maabitha kuma rũhonge rũu rwa maĩ ndĩnakorwo na umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kabaru, Kieni, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.